komani kuri kide gitagwo seasons. Yararo he. Mwana mari twawe. Kamudu Kigio. Gitango. Mogieki. Mari twa moka na mowe andu. Andu matiga kwagira ritwa by the way. Asa. Na thina uri ukaga ati tiwe udefine umadefine gira uri ukwenda gwitwo. Asa. Ndwe situation ile ukiri. Yes. Nio makuheaga ritwa ri. Ni situation ile ritwa maga. No gitindo kimera hau jetai muhotani. Utakiri muhotani marakiona we nawe niki. No gitaja muhotani. Ambalo na we feria. Kaila karupo kamera mwanyo ni jetai muhotani. Tukatagira kai tulaga moyo. Ara matio yoguo. Asa. Makuraia ajeka gatia. Tukatagira kai uri toraga moyo. Jetai mwanyo no gona ngithini ko muthe mujita muhotani. Itoro wa mwana ngathini na hau ithu da hawa bichwari. Ya ogeto negenera. Niende mwako. Mwako in progress. Ambatana na indikano ambatana na rugo. No kwa ihinda rĩrĩ mũranyona ndari ũguo. Na maitho. Yeah, watching you from the periphery. Ona wa maitho tu arũthiomi. Aro mo kora ari akegoro. Andu. Yes. Na ndu mari to macio mundu atuwa magukuraga ngoro. Ndikore rĩtwa rĩa gũkwambararia. Kana rĩa gũkũhe hope. Tareke kwire. Na thino by the mone kwenda ngerutanagiria no kahoyaga ngai ucio turaga muoyo. Ona okoro kaingi na kaingi ngathi ya gugutwara ya ukwambatia wange ngai akoragwo migite moko-ini ma andu angiri. Hau noho iriri. Ringi na ringi niwe gokeraga ngai atiriri. Menengere ninge mundu utekumihitha. Nwanyita. Nigetha ngathi no yaku ri ugatuika mundu atari he muigagwa njoroge ni ndite kaiga atiriri. Gutengatengerio. Nigetha ukinye irathimo-ini ciaku. Nwanyita. Tondu kuri andu oru thiini wa thino. Na ndu by the way gwa mai gwita maritwa macio ri na bana ni randiria koragwe kuwi ukiuga to gitango atiri ndwetagwo ro uguo by the way ti mundu wa mwacamania muthenya wa mbere asa dio magwita maritwa macio asa no ni mundu ukiraga ringi akamenya atiriri thini wa thino ri kwambata na guikuruka ri macio ni maundu ma mundu wanyita kupanda na kushuka ayo yote ni ya binadamu mundu wothe wi thino no wikore wi iguru na ndeke wikore wiki withi no ri uri andu aria withiurukanagiria nao ri kwi andu mahota kumenya your potential koguo na makamenya atiri mundu ucio onokorwo ni acuka ethi mundu ucio ni ari potential ya kwambata ati mwetererei onu aimera nyingi ni akwambata no ri gatirivo-ini gaka kahaha uguo amaramenya potential ya gatirivo-ini gaka kahaha withi ri haha withi mundu wathi no mundu wathi no agutigagira kiria agutigagira maritwa ona riu amageria na thimu kaigua ati ai kira gitango muno kuma kabuto wira dirigeta gukona tondu nikire thieta muthenya umwe ri waikara ni ukana wakimwira riu ri maundu twakwa turahingicanire kidogo njethera muti umwe nyambe ndigariure kidogo oja maundu makonainie na mbia maundu makonainie na mbeca giakena ai mundu jene ndwikire gitango muno ni acomoke na gukutarume aria ake magura acomoke na gukutarume aria ake tahe handu arume aria ake makoragwo niahurithania gukiuga ati niarabutirwo wira tikuga ati niarakinyira muico ege kwe na ringi by the way ugoretwo no go depression ni rogerete ira itheirio urageria kurana ukarigo gwika ati hari ogereire hindi yo kana weruirio uri uratuikania we wika tu uwi no riu andu aguku thi ri andu aguku thi ni aguku brand andu aguku thi matikwagagira matire makwagira by the way na by the way let me tell you one thing ati marito uheagwo ni aria me mbere yaku na aria me thutha waku anyita macio kuheo maritwa tu aria me mbere yaku na aria me thutha waku no me gukuhe maritwa ona mundu ageo maritwa nginya ni andu wao andu wao view by the way ucio atwikire kigio ni ona njugaga ndagatinde ayuka gwakwa tondu oka gwaku atinde wakwinira mathina matukwinagira mathina koguo no yao nawe ujikakamue akondu kwenda maritwa njikakamue oyaga ngai tu agandaga ndugakinye iki gikiro-ini kiu gia gutwika ati no atwika no gwitwo maritwa macio murigo murigo atwikire murigo mukiende nake ende tuigire no ngombera no he ndone maritwa macio ni ugwitwo macio ni ugwitwo by the way ona we ngai waku agikuonaga uria wa ndabu
Ngai ari kuona gore wa ndabu aro no mari gwitha tumarito kogwa maundu mangi by the way ni mendaga riri rekina ringi ugokira no kerivari ukageria gwetha kindu gitagwo wari tondu wari ukiri okuo ukageria gwetha wari here ni there handu unginyitira nigetha utige gutuika gitango kigio anyita uri andu ari tondu no megugwita marito macio either ati tondu angani we ati ucio ndakindagiria ikiundu kia muthemba wiho no nginya uritwa marito macio na especially we marito macio riro raimite iguru gacoka thi yes tio kiambata ndio we beneficio igo beneficio kana we wonderful kuri andu aya Mr. Wonderful kana we wonderful kuri andu aya no gwatuika ati no aharuruka gutuika gitango yes gwatuika kigio tumarito tungi andu metagwo wanyita ni ugwitwo by the way udaitwa tu ugaga ne kujikakamua kujikakamua nigetha ri wona okada kunengera miti yako 10 ri tutitwabe turikaniria hau tondu wona acoka ria keri ri ni gwiciria keri tondu wona ni mani ndai kunengera kana wanengera 10 ni thi menya ati 10 yo kinengera ri ni ndakona nika gucokeria bairi na ngamekisho ndagucokeria hinda ri ona singia gucoka ba hindi yo ri nikindu gagicoke ringi ningi ati nyongerera hare ngari haniria asa kutakuwa na problem kutakuwa na shida itakuwa yes ogo ni wega by the way ogo ndo kwenda tumarito ari taru nuono na mutumia ucio mundu gwitagwo ri kwaragia uhoro wake ucio Grace Mwaye kwaragia uhoro wake mutumia ura wauraga na ugo na tutimwe nginya rito no tumwe eta mutumia ura waurite miaka 12 akinyire handu akiona tondu kucia ni ageretie maundu mothe ri aigwa Jesu ndi arahituka ri wana ndendire kumenya anything asa ati ona ndarenda kumwariria ona ndamwaririe ni guhutia gicuri kia nguo yake ahutirie gicuri kia nguo yake nake Jesu akiuria thi ndu ucio anduta hinya mwiri agicuthia akimuona yes aitha reke na arabatara tondu wari umenye Jesu athiana kimumu kia andu ndari ewika ati na atumwa 12 kana magicemania na mutumia ucio handu kando kana akimuria thimu kana akimwandikira email ari gatagati-ini gake mumu ari kuu thiini mutumia yake kiginyana ayendi yes kuu niguo riu oko ni ukwenda kweherio riu maritwa macio andu magwitaga ri nawe korwo kuo korwo kuo kuri andu mongiraga magathie ri we korwo kuo mongiraga magathie tondu waikara riri ri no turi kweritwa niguo waikara mucie yes no tukweritwa waturira thimu no tukweritwa wanyita na iyo ti choice yaku asa ni o mundu ucio is very natural yes very natural by the way na ti andu maikaraga thi makorane tukumwita atia asa ni maritwa merehaga na sarari tukiaria tugakugetwo gitango kigio na kamundu ona emuraihu atia yes ona korwo gena gatonye ona haraga korwo ina guku gwecini ogwitwo kamundu aikau kamundu na koreka gire negatwikire gitango muno ama gwita kamundu ya mundu igana John Njagi yes bio makogwitwo kamundu atweka ati na rikoragwo na aume ongere athie kuri andu mathiaga akagiginyane nao na ku ehurithanie no urigua wetagwo kwaya wetagwo ni mundu mukuhi biu by the way ai kamundu kau awona ndiaga thimu ciakwa riu gatwikire kakombete maita mere mathatu ngiaingio na ria kana nie ndikumukombera ringi arora retho kamundu aigana njagi nazo kokogo ria atwikire gitango ai mundu cia atwikire gitango muno by the way dio eneke tondu riu ra nturigagwo neke kai kumutwira kari kuga atia kana kai biacara guthira kari kuga atia kai gutigwo ni muka kari kuga atia yes twajita lazima uamke tondu marito ma mokaga na salari ti ati ni andu macemanagia te kamiti asa tukumuheritwa ririko ati tukumuheritwa ririko asa waiga ni agukira ni automatic ugokira ukeriva ugatukambia gutwarithia maundu tondu okoro ndugukira witikire kwirutaniria witikire kwihurithania witikire kuhoya Ngai no mwire o niguo ndirenda I'm telling you yes those names will still come marito ndungiuranwo namo mutumia ucio wauraga ri Biblia ndiugaga ati ari mucie tena ke Jesu akitukira hu akigwa kwi mundu uraga asa
Utire keruta ke. Kana atetereire Jesu andu mukira-ini handu haria meyate no hwa kuhitukira. Aca. Ona tutura na kiaga naguo muno witagwo Batimayo ri. Ucio na ari mutumu na kuigwira ate hena Jesu ra ahituka. Ona he mundu amunyitete kanua. Ati andakarie. Athie kokwanirira. We ni munene urahituka we tiga. Kanua ndi ukunyito. Akendo kaka Jesu muno wa Daudi. Tukahituke. Honia ri. Honia ri. Yes. Rogi yokoro na gukunja. No ngiuga ati aturi hingagira gate-ini yaku ri. Ona arikia kuhuruka. Yes. Aruga maiga atiriri. Ai kamundu kau ndwegetwire geikaragia uguo baithe gatinda nyumba. Ona mundu angimeke akarekire. Na no kone kagerumirie na guku kearia ndu katingiragire ndu kangirateithikite. Na kambeje utuika gitango. Iko le okuite. Ndore muoya-ini uyu. Na ndu no marakwaririria. Edi. Na marito magoka. Kigio. Yes. Marito macio ri. Rito riu ria gitango tore subua. Ende rio subua. Ikwaja. Na mega muruko ni gatuikire subua. Ukaiga mundu ambura andu oguo. Ona uma no teithio ngienda kumuteithia we. Ni muorano. Ni muorano nake. Ni muorano. Tondu ori ni amba kumenyeka atiriri. Kigio kiria aragia ni kaundu angihota kwiveregenya. No ni aregete kwiveregenya. Nigetha atuike subua ri. Aragia andu. Ni aregete kwiveregenya we. Mundu kurutaniria. Tondu kawira gake hi ni akibutirwo kawira gake ni ahingire kabiacara arari nako. Kumagia hau ri no urarega customer urakiri customer wake ri. Kanu adipotirwo. Akambiriria gukuragia riu ni wetu na kora ngindina kwa no wetu tiaga akubaria. Ta imagine Miguna athire Canada gwika ati gwinyitaniria. Athie kenyitaniria. Atore hauraga thimu na guku. Athie kunyitaniria guku tondu ati ndatinde kwendegeire na ingirio ke hinya ndatari. Arumire thirikari muico aracoka. Enda gukira na kio. Riu ya guku. Okira na kio. Tũrĩa magoti hamwe ithuothe. Tũrĩa magoti. Ũguo maũndũ mangĩ mekora mũndũ erore. Tondũ marĩtwa mangĩ macio ma gĩtango na kĩgio rĩ. Mokaga basically nĩ ũrĩa we wĩigĩte. Nĩ ũrĩa weiga. Tondũ andũ aingĩ nĩ magwĩte na magokĩra. Na nĩ kũrĩ maregire completely ona matiagũire na matiokĩrire. Marĩ o hau marĩ. Nĩguo stagnate. Marĩ o hau marĩ. Nĩ your brother kũrĩa gĩcagi na nĩ athomire. Wanyita. Na mwamwĩtĩra wĩra gũtirĩ wĩra endaga kũruta. Ekwenda gũikara hau. Ekwenda kũmũgia. Kũmwĩtagia mbia. Wanyita na kũmbwo nĩ atumia aya akũrũ. Eri ũndũ ũngĩ ekwenda na ndekwenda kũruta wĩra. Ũngĩmwĩka atĩa? Nĩ tondũ kothi ĩrĩa athomeire atĩ noyo atũraga etagĩrĩra ageterwo wĩra. Atũraga ageterwo wĩra. Athomire 18 na nĩathire nginya mũmwetheire nginya wĩra. Wanyita. Akarega. Nĩ tondũ tũkĩrĩ na andũ muthemba ucio akarega ni mundu ucio akuhurira thimu ri ona mumwarage ona ni mwariganagirwo ni ritwa riake na ni family by the way ni family mundu gutura kuhuragira gukwira atiriri ndirihite nyumba ndumira kina ni your brother kana your sister ndumira kina wanyita na maita maingĩ maundu ma by the way makoraga anake nio me hau ni anagire wira view completely amekata riu inywe na inywe ni inywe mwerutanirie ndukamũnge mwiga ihinda rigana atia mutamweka kwa muda gani? Ni ukihanda ukauga nani ndina maundu ma gwakwa. Exactly. Agakurema. Tondu akora mwitira wira ukamwitira wira hihi ona ngirwo mbia nyingi gukira iria we uri agwo. Metagirwo nginya mawira by the way. No kona mundu ni muthomu. No riu kiria riu arenda athia akuragia na guku atiriri umwacemania nake. Wina mutumia ungiumba mundu. Utaraga memburi. Ai mamenyeka ngakona ndio ndio mlata kugio pomba naga obaganake uraguria nekwenda wira asa nakwenda kunoga ndekwenda kunoga asa na ni muthomu ena certificate na diploma ena degree amesoma na guthoma gukwa ke by the na ndio mwerutanirie mukimurihira riu agiaga your sister akagia mamu wanyu akagia baba wanyu agakugia we wanyita kwarema akagia your wife ekuguo thina ri namba ya mundu atari agitia bia riu ucio ri
Rĩtwa automatically rĩũkaga rĩrĩkũ? Kĩgio. Gĩtango. Subua. Na nĩ wanyu. Ai nĩ atwĩkire John nake nĩ atwĩkire kĩgio mũno. Ongira kirĩte tarũ nĩ aragombete 2,000. Nake yu brother kage ona nĩ aragombete mĩtĩ 3. Ani ona ndĩragĩthiĩ hau mathe aratinda akĩya watigĩra mathe mĩtĩ ĩrĩ akĩrĩ aranengereria ngathiĩ kũ. Wacoka gwa atĩrĩ yo brother ũrĩa nake mũgũgĩ kũmũkĩra inyuĩrĩ. Ũkaigua iga atĩrĩrĩ nĩ ndimũrehaga ona kĩ. Mupala ta ule kumudhura mudhui kumumera yedi mwana karago na keni ala twakinyariria hau na mwiri hau ne wa muico ndisi yakwa ndikamunengero na nduru yakwa ndikamuneo na nduru na mwiteire wira manginya athiete na ngari na muthuri ucio murata wakwa ati ndamwandikithirie handu na we ni muwi no hada ndamwandikithirie and from there by the way atiga wira ucio ngicoka ngimutwara kwa muthuri ungi murata wakwa akiandikwo bado na kuma ku athire akiamberia kugaga we arehetwo kambuni-inĩ nĩ mwene ta imagine ta imagine akambagiria guthii wira uria arenda thaa ithano thaa thita ni ndeto ciake ni by the way ndeto cia cumbu yo na mathe hau ndiendaga gucigua ni cio nĩ ũrĩa wanyu mũgi mama anyingi mwati mazamana get together kwa mbere ya muthite twambe twario horo wa John mathe nyambe nyuma kana ni ndahota gucoka nyambe ndithire ni ndahota gucoka uria mukwere ni mukunjira na ndegirio horo wa mundu ucio yes tondu mundu ucio kaingĩ na kaingĩ maritwa maya mokaga ni undu uria we wĩigĩte venye umejiweka nikio gituma moke na especially thĩno tekwenda kũruta wĩra no ukorwo wĩ thĩna-inĩ mũnene mũno it's very cruel tondu ona kũiya nĩ wĩra no ndũrenda nginya kũiya ũhoro rithathi ũgĩkuĩte tene ũhoro rithathi kũiya nĩ job kana ũkĩhũrwo mob justice nĩ job rĩu nginya ĩyo ndũrenda ũkwenda gũtinda nyũmba ũrĩe na ũnyue ũcoke ũrũre wanyita na tũkũbandi your lifestyle hau iyo ya gwĩthamba hau kumĩra broti hapana hiyo haiwezekani na tũtindage hau na ndũngĩtuĩra ng'ombe ndũngĩmĩhe mahuti ndũngĩmĩhe maĩ we ũikarĩte gwa atĩ nĩ wathomire na hĩndĩ wanandĩkithio wĩra ũkĩrega wanandĩkithio wĩra ũkĩnyua njohi ũkĩhũrithia ngari ya mũndũ na nĩ ngari ya wĩra-inĩ waheo ũkĩbutwo tũgũgwĩka atĩa wacoka mũciĩ no tũkũbrandire ĩyo na tũkwendete ũguo subua kĩgio tunakubrand gĩtango ona tũgĩũka mũciĩ akorwo nĩ mathĩ ngoka njĩkĩte shopping tondũ ndarehera mathĩ mbeca ũrĩ gũtũraga hau mwĩtagia ona mathĩ nake akorwo na mbeca keci nĩmekorwo na kaci rĩu ngĩũka nĩ ũkanjĩkĩte ga shopping kĩega nĩ mũnyitanĩire nake akũige hau atĩ nĩ kĩhinganda gĩake marĩtwa macio mokaga ũguo ona arata-inĩ marĩtwa macio mokaga ũguo ũguo nĩguo mokaga Otaru tũngĩkorwo sako-inĩ ya arata ta 5 na we wĩ hau ũcoke ũtuĩke atĩ wĩra waku ũrĩa mũnene nĩ gũtwĩtagia mbia kaingĩ na kaingĩ mbeca by the way gũtirĩ handũ mbeca itirĩ ciaga handũ cirathi mbeca na gũtirĩ mũndũ ũracigora ũguo mũhohio ona arĩa macĩbaga ũkaigua mũndũ ena mirioni ciake igĩrĩ kana ithatũ bengi-rĩ akoragwo arongoreirio kaũndũ na nĩkĩo acĩbaga agaciga hau arongoreirie atĩ nĩngeka ona mũna nacio ona wĩigua mũndũ atĩ nĩacigĩte hau rĩu ta imagine ũcokete atĩ ũgatuĩka atĩ we wĩra waku ũrenda tũbandi your lifestyle na gũtũkomba ĩno ya gũikaraga mũciĩ gwĩthambaga na kumĩra broti ũkwenda ũhurũke we na mutumia hau na kana kamwe rĩu acio nao kĩrĩa gĩkwa mathĩ twainũkana kĩrĩa gĩkũgayagĩrwo ũrarĩ accountant ithuĩ tũkũbandi hapana ũkĩre ti andũ othe in fact ona andũ aingĩ arĩa mawĩra marĩa mathomeire-rĩ timo mararuta nĩ wĩbarabari ũmenye nĩ atĩa nĩ tondũ maũndũ nĩ magĩkoraga mũndũ no ũigue rũciũ gũkũ ndũrĩ maũndũ nĩ makoraga mũndũ no ũigue oke kana mwaka ũyũ ũngĩ gũkũ ndũrĩ maũndũ nĩ makoraga mũndũ no ũigue nĩ kwahingwo harĩa ũrutaga wĩra koguo ti kuga atĩ harĩa ũraruta wĩra hangĩtuĩka atĩ ndũraroka rũcinĩ atĩ mũtũrĩre waku nĩ wakinya mũico atĩ rĩu atuĩka atĩ we no ũbandirwo nĩ andũ angĩ gũikara taũni kana mũtũrĩre-inĩ waku andũ nĩ macokaga ndaũni brother andũ nĩ macokaga ndaũni no ũkona mũndũ ũcio ningĩ Ngai nĩ amũhe another chance na nĩ araici no ndũngĩikara hau nĩkĩo ũraigua marĩtwa maya ndakwĩra atĩrĩ mokaga automatically ti kwenda tũngĩenda gwĩta mũndũ marĩtwa macio no nĩ your behavior ĩtũmaga wĩtwo ũguo ũgetwo gĩtango ũgetwo subua ũgetwo marĩ kĩgio na marĩtwa marĩa mangĩ na andũ makambia gũkwamũka na gũgũtiganĩria na gũkũrekereria na magakweherera
Yukona by the way gatagate ka arata aku oiri utire wiria asa tondu riu ne hakoragwo na duration na ihinda ria tukiugaga grace period ya ukorwo ri omurata weberegenye kawira gaku ni mane karathirire kana hararuta wira ni harathirire exactly ni hari grace period irio arata ocio witaga arata aku makoragwo nayo megukuhe kuma hau kona ni mambiriria ucomoka one by one kona mundu utaraga gukuera thimu ni amberia kwa gukuera ndarakuera no ni uramenya ni mukombete thabari ukumwenda mukomba thabari ya kana ona ko takiri thoni ya mbere wetirie miti ri wiberegenye akana no ayi muno mundu umwe we coka ukimwira riu ri ikoguo ni wakwa ni guikaira uru ta njethera 15 na matano ona yo yakana thimu ndikwa gukuera no ni gukwera ni uri andu anyu na no acio no maracemania makauga ati ucio ni kiria ni uri andu anyu uri mana ni leo ndio matano peke yake ngakuraire 6,000 unakuaga na watu wenu ora kwa ndu twana ohigia muno tukera mundu arutie nditigicagi abocoka gicagi tondu arutia na ugacoka ukamuona mundu cio thaici ona kuraihu muno akarutia nditi by the way yes oka arugite hu mugari gwatiri karagire na maguru mangerwa ni uri athiite yes no ngituika ati uguikara wa hau utuika ira aku no akugia andu nduri atia ndukwenda atia ndukwenda kuruta wira ati wetereire to cio wabutirwo ririo goka riu ni gukoro ona manogagia nginya atumia ao ukona mutumia aku by the na ku facilitate maybe probably for a whole year yes no akona wega tagate gaku ka maturi kira getigarite no ku wai nduri undu ungi we urenda asa ane kwera akwenda utangika kaundu kana ukamuna aca andu maratathi makwa mesa ona ndira mabangire andu jeterire kawira county government ya Murang'a yes horo gathi mugathi oro uguo kirakirite ona by the kawira karwete gakumira ora kambuni ne ya Shell no ramenya au nataka kurekana tu ukae tu hapo atumia makinogaga agakira kona te were ndu urokira kawira kare araruta kanini na niguo mahinyiririka niko karabandire muturiro wa mucii gakwendia nguo yes aya mbotiki endia gakuo kamwe ati kau niko mukuria hwaini ucio na no aririha nyumba yes manogaga we uguo nikio regua onake ni gugwita uguo ene kwa ithe wa Njeri na twikire gitango tukitaga turaga ho nyumba guti undu endaga tondu afuto kwira kuria arutaga ri nikegio kumagia hau guti undu ngiendaga nikegio githe aturaga ugaga ati anga netereirie agetwo ni kambuni iriku kambuni ya irathamire na guku Kajiado nikegio arenda etereirie ati anga manager ka mwite riu mtu story to muthe marito macio ri no ri mona matigwa guka ithe na githiti wa riri ciringi 3,000 nicio